gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni watorana na ithuĩ nĩtũgũkena na nĩtũgũkwambararia mũno Ngai twakwĩnyihĩria mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkinyia hwaĩ-inĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni watorana na ithuĩ nĩtũgũkena na nĩtũgũkwambararia mũno Ngai twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na tũtherie ithuĩ nĩ tondũ tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ ya Ngai witũ na wona Ngai atwamũra na atũtheria na twetĩkĩrĩka kũruta wĩra ũyũ nĩ tũkũũruta. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ona hinya nĩ waku Mwathani. Mĩrĩ ĩno itũ ndĩnatinda ĩgĩkũgocithia ona ndĩnagũtĩithia. Meciria maitũ matinda magĩthugunda meciria moru. Ngoro citũ ciatinda ititikanĩtie Mwathani ona itinahũmũka. Mĩrĩ ĩno itũ yatinda ĩteng'erete rũgongo mũhuro na kĩanda Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. No nĩ ndakũhoya tũthambie no tũtherie no twĩtĩkĩre tu Mũthamaki nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ we mwene thayũ na mwene riri. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio we ũtacenjagia, nĩ thengio we ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Na Ngai ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe ũhete. Nĩ wega ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndatheria studio ĩno na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Arĩa tũrĩ nao John Kuria na Milka Kariuki twĩ moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa tũgomanĩte marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩa andũ aya. Tha ciaku reke cionekane igũrũ rĩa andũ aya. Mwathani tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ waku Mwathani twerirĩria kũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Niĩ ta mũndũ no njage kũhũthĩka no Roho waku Mũtheru no atũhũthĩre na atũrute na atũthomithie nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ndaria Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtugi waku ũkorwo igũrũ rĩa andũ aku na ndaria wega waku ũigane andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe Jesũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ.
na we niwe mwihoko witu. Twetia ugi uria wa ma, uria wa kiugo giaku Mwathani, ugi uria utacenjagia no tagarurukaga, ugi uria umanite na kuri we Jehova, nigetha twarie mugambo waku uria utarie. Ni wega twehitha hari we Mwathani, twi we niwe Ngai witu, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Kiumbe
Tuombe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega na nĩtuonete hinya wa Mwathani, na nĩtũrakorirwo twarĩkia gũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio chapter 7. Rĩu twĩ haha chapter 8, Kũguũrĩrio chapter 8, nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũteithia na nĩegũtũhotanĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũũgĩ wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio chapter 1. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Kũguũrĩrio chapter 8 verse 1, Kũguũrĩrio chapter 8 verse 1. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda rĩa nuthu thaa. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Tareke tũcokere rĩngĩ Kũguũrĩrio chapter 8 verse 1 na verse 2. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda ta rĩa nuthu thaa. Verse 2. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Nĩ waigua ũrĩa kũrathiĩ? Bwana asifiwe sana. Mũmethũri wa tũtembe akĩnengerwo gatembe ka mũhũra, gatembe ka namba mũgwanja. Na nengerwo gatembe ka mũhũra ka namba mũgwanja, igũrũ rĩothe rĩgĩkirwo ki ihinda ta rĩa nuthu thaa. Na mathabu ma Ngai nĩ makũgegania, tondũ nuthu thaa mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki no ikorwo nĩ mahinda maingaingĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria. No rekei tũkĩrũgame na nuthu thaa iria twĩtaga 30 minutes, tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga. No kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩgayaga matukũ na mathaa na mĩaka, na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie atĩ harĩ Ngai mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe, na mũthenya ũmwe no ta mĩaka 1000. Ũngiuga gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 1000 nĩ mũthenya ũmwe, kana mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000, tũgĩtue nĩ mĩaka 1000, tũgae na nuthu ithaa, no tũmenye nĩ ihinda rĩigana atĩa igũrũ gwakirirwo. Nĩ ihinda rĩigana atĩa igũrũ gwakirirwo. No tandũ nĩgetha tũhũthie ũhoro, na nĩgetha tũnyite wega ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa kiugo kĩroiga, tũngĩkira rĩu, tũngĩtua gũkira no tũkirire ndagĩka 30. Na nĩ ũĩ ndagĩka 30 mũtekwaranĩria nĩ nyingĩ. Ũkirĩte ũguo ki, ndagĩka 30 nĩ nyingĩ. Gũgĩkirwo ki ta ihinda rĩa nuthu thaa. Bwana asifiwe sana. Harĩ ithuĩ ndagĩka 30 tondũ tũtingĩhota gwĩka mathabu marĩa Ngai ekaga nĩ nyingĩ mũno. Nyonaga ta rĩu mũthamaki angĩkua wa bũrũri fulani, rĩrĩa twarĩ thukuru nĩ twamenyithagio mũthamaki wa kũrĩa Bangladesh nĩ akua.
ni ucio nawe ndirikanaga twaiguire ni akua hindi ya Moi tukirwo tuikurukie Federa nuthu muringoti na tukire second ndiyo gukira kwa minaga atia Federa gikiharurukio na tonda koragwo ndi mwena wa scout ri tugikiumira tukihura darutia kirogama na Federa tukimitiga i hau nuthu muringoti ndirarikana muthamaki uri kungi wakwite ndi primary tweheretie athamaki ya Kenya. Bwana asifiwe sana. Nigukira ta kuu wanakira na ni kwanakirwo nigetha andu mathikiririe mugambo wa Ngai na roho mutheru wa Ngai. Iguru riothe riona mumethuri wa tutembe ni anengerwo gatembe ka mugwanja karia ka muhura. Bwana asifiwe sana. Na laika aria mugwanja marugamaga mbere ya Ngai makinengerwo macoro mugwanja. Ndirenda wicirie uhoro uyu thiini wa kuguririo inyanya tondu twambiriria undu ungi riu ni twambiriria undu ungi thiini wa Revelation. Ndikana ni understand na ndakuhuteirie atiri tuguthoma chapter 1 chapter 5 chapter 6 7 tugithii uguo ngi ni hari handu igukinya kuguririo ihiurie. Bwana asifiwe sana. Ni twataririo wega twerwo ni a minute silence guku riu ta imagine mumethuri haleluya wa gatembe ka muhura karia ka mugwanja thutha ucio anengerwo gugikirwo ki ta ihinda ria thutha ningi amethura gatembe ka muhura akamethurania kau ka mugwanja ka namba mugwanja thutha ucio kuu iguru gugikirwo ki ihinda ta ria nuthu ya thaa arikia kumethura. Bwana asifiwe sana. Na mundu uyu wa Ngai ugwitwo Johana oho akiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai na akiona nayo ni magairwo wira makinengerwo macoro mugwanja. Bwana asifiwe sana. Manengerwo macoro mugwanja o mundu ari uria agairwo wira o mundu hari uria asainirwo njuti. Bwana asifiwe sana. Na o mundu hari uria hokerwo o mundu hari uria erigirirwo eke. Haha hari undu uri cenjia kiugo-ini ona wathikiriria thiini wa roho mutheru ukaigua undu ucio ni mane wa cenjia ona uria gwiciragia ngatiguo ona uria gwetagirira ngatiguo. Bwana asifiwe sana. Ona undu uria ngugwetaga ri anga ni wahutha kana ni warituha. Ningi amethura gatembe ka muhura karia ka mugwanja thutha ucio kuu iguru gugikirwo ki ta ihinda ria nuthu ya thaa na ngiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai nao makinengerwo macoro maria mugwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu na ga kana na ga gatano. Na Ngai ni mwihokeku. Ningi muraika ungi agiuka akirugama kigongona-ini ena gacuri ga thahabu ga gucinira ufumba. Ga gucinira ufumba. Nake akinengerwo ufumba muingi niguo awonganiririe na mahoya ma aria amure othe iguru ria kigongona gia thahabu kiria
kia mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Hau nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩgetha ũnyite nĩ igongona rĩrĩkũ rĩrĩ rĩrarutwo, nĩ igongona rĩrĩkũ rĩrĩ rĩarekererio. Tareke njokere rĩngĩ, na nĩkĩo ndakwĩra gũthoma kamũra-inĩ ga gatatũ na ga kana na ga gatano, na nĩ ngũcokera o ũguo nĩgetha tũkĩũrania ciũria na tũkĩaria na tũkĩrĩkanĩra rĩ, ũkorwo ũndũ ũcio nĩ wa kũingĩra thĩinĩ waku, ona niĩ nĩ wanyingĩra thĩinĩ wakwa, na nĩ ndataũkwo ũndũ nawe nĩ wataũkwo ũndũ. Ningĩ mũraika ũngĩ akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie. Haha nĩ ndĩrenda ũnyite, awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ nĩ mũraika ũngĩ woka akĩrũgama kĩgongona-inĩ. Ũguo rĩ, reke tũtue atĩrĩrĩ nĩgetha tũnyite na tũtwarane. Mũndũ wehokerwo kĩgongona-inĩ rĩ, erebo-inĩ ya ũthĩnjĩri, nerebo-inĩ ya magongona. Mũraika ũyũ akĩrũgama ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Kiugo kĩrĩa gĩkagĩra ngoro yakwa hinya nĩ gĩkĩ: nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ. Ũbumba akĩnengerwo mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie. Kũwonganĩrĩria rĩ, nĩ kuga aũtukanie, awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo nĩ mũraika wanengerwo gacuri ga gũkua ũbumba. Reke tũgete hihi nĩ ta kabakũri, na bakũri icio kana thani icio rĩ, cianakorwo kuo igongona-inĩ cia gũkua ũbumba ũgĩthiĩ gũtahio nĩgetha wĩkĩrwo harĩa ũracinĩrwo. Gacuri kau nĩ kwanengerirwo, nanengerwo akĩrwo ndũgakue ndenda kũhũthĩra ciugo ici nĩgetha ũnyite, ndũgakue ka ũbumba kanini, ũkue mũingaingĩ, tondũ ũbumba wa ũmũthĩ wĩna wĩra mũingĩ. Nĩ ũgũtukanio na mahoya ma andũ othe arĩa amũre, na wĩra ũcio ũrarutĩrwo kũ? Nĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki, kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Mahoya ma arĩa amũre othe makĩerekerio kĩgongona-inĩ, makuĩtwo nĩ mũraika ũyũ ũngĩ wonekanire arũngiĩ kĩgongona-inĩ, na moko make ũyũ akuĩte gacuri karĩa gekĩragwo ũbumba nĩgetha ũthiĩ ũgacinwo. No akĩrwo ũmũthĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno ũkue ũbumba mũingĩ, no thiĩ ũrũgame naguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũyũ mũtũra muoyo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ kũrĩ na igongona rĩrarutwo. No ũyũ wanengerirwo nĩ njĩtĩkagia na nĩ ngenaga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ndangĩatũmirwo kĩgongona-inĩ atohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa magongona, na nĩ mũraika wa Ngai. Ona rĩrĩa twĩna igongona kanitha-inĩ, nĩ kũrĩ araika arĩa marekagĩrĩrio a igongona rĩu, na nĩ makũngaindaga magakwĩragerera haha ĩko tondũ nĩ mohĩgĩrĩire igongona gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩkĩo wonaga mũrutĩre wa magongona rĩngĩ nĩ ũcenjagia, tondũ igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩrenda igongona rĩu rĩrutwo, rĩathanĩtwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki.
na arĩa mataũkwo na arĩa mahingũka maitho nĩ mataũkagwo na magateng'era mũno, na angĩ magatap that anointing na magakuhĩrĩria mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ merũhagĩrio hinya na ũtorania mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ andũ aingĩ twananyarara na twanahũthia na twanaira magongona maingĩ ma marĩa tũrutaga. No andũ aingĩ manamatĩa na manatuĩka ũteithio kũrĩ o. Andũ aingĩ manamaiyũkia na manatuĩka kĩrathimo nginya kũrĩ ciana ciao. Andũ aingĩ manateta manaiyũrĩrĩrio matũhũhũ tũnua-inĩ twao. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũthiĩ na mbere wega ũguo ngugĩte nginya ga gatano. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Nĩtwanyitanĩra. Nĩ wataũkwo nĩ wĩra wa mũraika ũyũ. Guoko gwake rĩ nĩ anyitĩte gacuri na nĩ gakuĩte ũbumba na nĩ gataranĩirio, nĩ gatukanirio, nĩ konganĩrĩirio na mahoya ma andũ arĩa aamũre. Bwana asifiwe sana. Ona korwo twĩ kitchen kwa Reverend Lecho tũngĩetia sinia ĩrĩa nene, nĩ njigua igĩtwo sinia ndũkorie kaithiaga riko kana bakũri ciĩho cia silver ciĩkagĩrwo rĩngĩ matunda, gatima kuonorerio hau. Nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno gĩgĩcirio nĩ maitho ma mũndũ. Gacuri gaka nĩ kanyamũ karoneka ta kangĩkorwo ge kanini mũno, no ũritũ ũrĩa wĩnako nĩ wa thĩ ng'ima. Maandĩko maroiga ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio, ndogo ĩyo. Ũguo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũranyita, ũthĩnjĩri nĩ wacenjia. Haha ũthĩnjĩri nĩ wacenjia, tondũ ũbumba ũyũ wĩ moko-inĩ ma mũraika, mahoya ma andũ arĩa aamũre me moko-inĩ ma mũraika, na haha ndanerwo aige bakũri ĩno thĩ kana gacuri gaka akaige thĩ nĩgetha arutĩre igongona ho. No ihinda rĩa Musa igongona nĩ gwakwo rĩakagwo, kĩgongona nĩ gwakwo gĩakagwo kĩa Musa hĩndĩ ya Elijah. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Elijah akaga kĩgongona, akire kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, hagĩũka andũ angĩ mekwĩgerekania kĩgongona kĩa Ngai cia Baali. Mũigana wa kĩgongona kĩao watariĩ o ta ũcio wa Elijah. No akĩmera rĩu nĩ ihinda ritũ tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Jehova mũreke tũmũtungate, na akorwo nĩ Baali mũrekei tũcitungate. Nĩ ũkũririkana andũ a Ngai a tene thutha wa mbara kũhotanwo nĩ marutagĩra Jehova Ngai igongona. Nuhu thutha wa mbura kũhũa nĩ arutĩire Jehova Ngai igongona. Ũguo rĩ, nĩ matwaranaga na magongona. No haha harĩ ũndũ wacenjia hanini maitho-inĩ ma mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana. Igongona rĩrĩ rĩrarutirwo kĩgongona-inĩ
na rĩnyitĩtwo na moko, na ndogo nĩ yerwo atĩrĩrĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 5. Nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩũita thĩ igũrũ, gũgĩkĩgĩa marurumĩ na mũgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Nĩkĩo ngũkwĩraga tũkinyie hau chapter 5. Tondũ igongona nĩ rĩakamilĩkĩka. Bwana asifiwe sana. Tondũ thutha wa mũraika ũyũ ndogo ya ũbumba kwambata igũrũ arĩ kĩgongona-inĩ nĩacokire mwaki ũcio akĩũita thĩ, na ũita thĩ, na waraika aya angĩ nĩ kwĩharĩria meharĩirie nĩgetha marute mĩtũriro yao, katiguo maandĩko maroiga, marute macoro mao, na mararuta macoro mao nĩgetha meke atĩa, makĩharĩria nĩgetha mamĩgambie. Bwana asifiwe sana. Makĩharĩria nĩgetha mamagambie, kũmagambia nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mamahuhe. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũratwarana wega na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana atũtwarithĩtie haha, na nĩ tũrabatara ũũgĩ wa Ngai, nĩ ndĩrabatara ũũgĩ wa Ngai, na nĩ ũrabatara ũũgĩ wa Ngai nĩgetha tũtaũkwo nĩ atĩa gwathiĩ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 6 na ka 7 na ga 8, no nĩ tũgũcoka na thutha hanini. Nao araika arĩa 7 marĩ na macoro marĩa 7 makĩharĩria mamagambie. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue o mũraika o mũraika o mũraika ũrĩa ndanagũtarĩria na ũrĩa ndanakwĩra. Mũraika wa mbere rĩ, tondũ nĩ agambia rĩ, tareke tũigue. Ũrĩa wa mbere akĩgambia, gũgĩkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame. Bwana asifiwe sana. Ikĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Igongona rĩrĩ riuma rĩa kĩ? Nĩho ngwendaga twĩcirie. Kwaya gũkorwo hihi nĩ moko ma araika aya megũtheragio nĩgetha moke mehie thĩ. Kwaya gũkorwo hihi nĩ araika mekũheagwo hinya moko-inĩ mao, mũraika wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ mathiĩ ũrĩa mathiĩte na ũrĩa marũmanĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Igongona haha nĩ waigua mũrutĩre warĩo nĩ wacenjia, na mwaki waitwo thĩ magĩthagathaga nĩgetha magambie macoro mao, na magambia macoro mao. Mũraika wa mbere, kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũkĩgĩa na mbura ya mbembe, na mbura ĩno ya mbembe rĩ, na mwaki itukaine na thakame ĩkĩrekio thĩ igũrũ. Rĩu nĩkĩ kĩu? Kwĩna mbura, kwĩna mwaki, kwĩna thakame, nĩ ũndũ ũtaraereweka, nĩ ũndũ ũtangĩnyitĩkana wega, no ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ti kĩriga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ta wĩcirie, ũrĩa wa mbere akĩgambia, agambia tu na nĩ coro agambia, gũkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame, ikĩrekio thĩ igũrũ.
na yothe gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Nyeki njigũ tigo ũguo muga mwaki ũrakana ta mwaki wa nyeki. Nyeki njigũ ĩgĩakana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũraika waruta wĩra ũcio. Maandĩko maroiga ahuha karumbeta gake, mbura ya mbembe ĩtukaine na thakame ĩkĩambĩrĩria gũitĩka thĩ. Nyeki ĩrĩa njigũ nayo ĩkĩhĩa yothe. No ũcio nĩ mũraika wa mbere. Tareke tũthome mũraika wa kerĩ. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩgaikario thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Tabikĩrĩria ũhoro wa nyamũ iria ciarĩ iria-inĩ. Nacio nyamũ iria ciarĩ thĩinĩ wa iria, iria imuoyo igĩkua gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona marikabu gĩcunjĩ gĩacio gĩa ithatũ, ona cio ikĩanangĩka. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2:8. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2:8. Kuria ta tũhe rwĩmbo kana tũhe promo tũkorwo twahumbũria Habakuku 2:8. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ukai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga, ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩo thamakaga, wĩo konvamaga irathi. Tubora kanua gaku ire Ngai-inĩ wega, mwambie asante. Mathina na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria, na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers, marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Nĩ ndĩmũbacania wanandire
twakunenehia muno twakwambararia muno tuiga wi Ngai mwega wi Ngai mutheru wi Ngai munene tucemanitie haho twaririe tuigue uge waku na tumuhe mabataro maitu tondu twahoya twi guku thi twitikitie na tutari na ucuke ngoro-ini ni atuiguaga. Ririkana ni Friday ya tariki 4 mweri wa Novemba mwaka uyu wa 2022 kuria Theophilus Church Jathaine Maroroi Gomogo kuma thaa 2 cia rucini. Jehova moragite mwana wa mbere wa keri wa gatatu kokinya wa kana uyu ni uragani tukirete wa Saulu nawe waiguire tha huyo thambagia huyo theragia. Guka na muthuri waku mutumia mwana ona ginya murata mwigwatire irathimo cia Mwathani inyuothe mwe anyite ugeni. Tareke tuingire thiini wa Habakuku 2 murango wa Habakuku murango wa 2 verse 8. Nawe karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na nindiganirwo ni introduce Milka Kariuki turio nake na Ngai witu akurathime na timu yaku yothe Ngai amurathime na wega no tugi wa Ngai imaigane mari o haria mari no mere ni tumendete ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tuingira thiini wa Habakuku 2 na Habakuku 2 verse 8. Maandiko maroiga atiriri, tondu ni utahite ndurire nyingi ri matigari mothe ma ndurire icio ni magagutaha onawe ni undu wa thakame ya andu iria ititwo. Ngai twambe tucirie horo wa witi wa thakame no horo wa thakame no iratukana na maundu matiganite. Ona undu wa maundu ma uhinya maria mekitwo bururi-ini ona matura-ini ona magekwo andu othe aria maturaga kuo. Nitweiguira tureke tuigire thiini wa muraini ga kenda. He kai mundu uria wiigagira umithio wa uru gwake nyumba niguo eyakire nyumba handu hatugiru ehokete ati ni ekwigitira uru ari na haroi. Hau niho ngwendaga unyite. Muraika uyu woka kunuha thi ni kuri andu mekuo. Bwana asifiwe sana. DJ Kafes no ndehera tumai iye ikurathire. Ni kuri andu mekuo meyakire nyumba handu hatugiru ehokete ati ni ekwigitira uru uria werekeire thi kayari na haroi. Tondu muraika arekererio wa kunuha thi ona wakorwo wi kundu gutugiru haro yo no igugukora uru ucio no ugugukora. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kamuraini ga 10. Weri ni maundu ma guconorithia nyumba yaku we mwene wirehereire ni undu wa uria uninithitie ndurire nyingi. Namo mehia maria wihanitie ni makunuhithia muoyo waku mwene
maundu maingi maria tureka ni mioyo itu turonuhithia. Tekethome kamuraini ka 11 na nigucoka nduge haha mwena uyu ungi tuingire thiini wa kamuraini ka 18 nigetha turikie Habakuku. Bwana asifiwe sana. Niundu ihiga likanirira riumbure uhoro ucio riri o ruthingo-ini. Hindi ya mahiga kwanirira ni gukinya na rigakinya rianirire uhoro ucio riri o ruthingo-ini tondu muraika ni arekererio wa uru. Muraika wa mwaki ni arekererio. Ihiga riria riyitwo rigithie rikihangirwo thiini wa makanitha kana ihiga ria thakame nirikanira ri thiini wa thunagogi iyo tondu muthenya wa uru ni wakinya. Ariu na ithe witu, okorwo muthango uria wakite kanitha kwanyu wari wa kuiywo waheanitwo ni mumbunge muici, muthango ucio ni ukambururuka tondu ni gicunji gia thi kiracenjio na kiraninwo, na kuri indo ikaninwo na kuri indo ikweherio ni tondu cionekete na njira ya waganu na njira ya mehia. Muthango ucio kambururuka ugoko kambururuka hurutwo ni ruhuho, andu makoragia kanitha ucio ragwire atia. Ni tondu ihiga rikianirira muthanga ni ukwanirira na thimiti ni ukwanirira. Ugo na ni kuiywo ndaiyitwo ndigwakira Ngai kigongona na indo cia kuiywo ni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Niundu ihiga rikanirira riumbure uhoro ucio riri o ruthingo-ini, onaguo muratho wamukirie uhoro ucio uri o hau wakaniirio na miti iria ingi. Ihinda riria uru rigikinya Habakuku akiriona, akiona nginya meitiriro no ya nyumba, miratho ni werathitwo ya nyumba tondu uru ni warekererio ugakoraga nyumba ikimomora. Miratho ekoigona ithuĩ twari akuiywo, tutiakeire Jehova twaturitwo ria kwagiriire. Mbao ni twiyitwo kaingi kanini nigetha mundu ucio rute mbao nyingi, ona githimi ni kiiyitwo. Uri higa rikuga haria ruthingo-ini tondu ni muraika urekereirio wa uru, na ni waigua ni igongona riambire kurutwo haria kigongona-ini moko ma muraika, na araika nao marekererio maundu. O muraika aragambia coro wake gukarahuka kiundu. Kanitha ungikorwo wi thiini wa gicunji gia gatatu kia andu aria aganu, ihiga ri ruthingo-ini rikoiga na nie ndaheanitwo ni githiri, na githiri ni kuiya iyite. Mbeca ici ndakirwo nacio kanitha ndagurirwo nario nie ndi ihiga, naguo muratho haha iguru haiya ona wewe ihiga ritu ni kuiywo waiyitwo tondu guthukire na ni kururire. Bwana asifiwe sana. Thimiti naguo gacoka haria uguo kanirira. Ngai witu ni mwihokeku, ukoiga ehe ni ndamaka tuturite tunyitithanitio ithuothe turi aici thi konuhu. Bwana asifiwe sana. Tondu marakara ma Ngai ni makinyiriire. Nikio kiugo kiratwira thiini wa Habakuku ati andu aria magakorwo mari na hinya makorwo makite kundu gutugiru megitie uru kai mari na haro tondu uru nduri handu tagakinya na nduri handu tegukinya. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Geti tondu ihinda ria uru ni rikinyire, ukona gere na ni acuma kwanja wikire cuma iria nditu, ukona ikioya ikoigwa na ithuiri tuyitwo kuria cuma ciumaga tondu muraika ni arekererio wa kunuha thi. Ni ndirenda guthomera kiugo iki nigetha uhinguke wira wa raikaya no gie na meciria ma kumenya atiriri thino turi ni roka kunuhu. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni mwihokeku na ndetigithiria. Tareke gucokerere ringi kuma kamuraini ga kenda
Habakuku 2 kamũra-inĩ ga 9 na nĩ tũgũcoka tũthame ha tũingĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Habakuku 2 chapter 18. He kaĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩra umithio wa ũru gwake nyũmba nĩguo eyakĩre nyũmba handũ hatũgĩru ehokete atĩ nĩ ekwĩgitĩra ũru arĩ na haro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Weri ni maũndũ ma gũconor we ni maũndũ ma weri ni maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wirehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Nĩ ũraganĩte thakame ya mbere kwaria nĩ ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ tondũ nĩ ũrenda gwathana. Waingĩra he rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũkona ũyũ nĩ akagiria njathane ũkamũraga ona ũkamwagithia hinya. Wakinya kwĩ rũrĩrĩ rwa Mũruya ũkona ũyũ Mũruya nĩ mũũgĩ mũno ũkamũnina nĩ ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Wakinya kũrĩ Mũikamba taguo, wakinya kũrĩ Mũgĩkũyũ taguo, kũrĩ Mũkalenjini taguo, nĩ ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Ihinda rĩa thakame ĩyo kwaria nĩ rĩgũkinya tondũ marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩire na nĩ gũitĩka maraitĩka thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjia. Ũguo nĩ mũndũ amenye ũrĩa gũikara. Ndũngĩnyitĩrĩra matu matikagwe, ndũngĩnyitĩrĩra raikaya matigaikũrũke. Ona ũngĩhana ta ũramanyitĩrĩra nĩ gũthengio ũngĩthengio ta Peresuza. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩa Ngai rĩararĩrĩirio bũrũri wa Afilisti rĩkĩgererio njĩra-inĩ na corrugation rĩkuĩtwo nĩ rigico ya ndigiri na mbarathi. Bwana asifiwe sana. Peresu agĩkora ithandũkũ nĩ rĩainama na ti ũru ekaga akĩrĩnyitĩrĩra rĩtikae kũgwa. Maandĩko moigaga Ngai agĩcinwo nĩ marakara akĩmũninĩra hau. Daudi agĩũka akĩrora ũndũ ũcio agĩĩta handũ hau Peresuza nĩ kũnyitĩrĩra tu ithandũkũ rĩa Ngai. Tũtingĩnyitĩrĩra ũrathi. Bwana asifiwe sana. Ũyũ thamaki no nginya ũrĩikara ũrĩa ũrenda. Ũyũ thamaki no nginya ũrĩikara ũrĩa Ngai athanĩte. Ihinda rĩa gũtuĩra thĩ nĩ ikinyu na nĩkĩo ũrona ndĩranangwo yothe nĩ gĩcunjĩ kĩa nuthu, nĩ gĩcunjĩ gĩa 3, nĩ gacunjĩ kanini mũno. Tondũ ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa bũrũri wa Kenya arĩ 100% gacunjĩ ga 3 andũ mationaga tarĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. No nĩ gũkũgĩa na impact nene ĩkũinainia thĩ na kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkinyĩte ha kamũra-inĩ ga 10 tareke tũcokere harĩa tũgũcokera. Weri nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ, namo mehia marĩa wĩhanĩtie nĩ makũnũhithia muoyo waku we mwene. Ũguo na wanina ndũrĩrĩ ici nĩ muoyo waku ũronũhithia we mwene, ndũratũmakia ithuĩ. By the way, niĩ ndimakagio nĩ mũndũ ũrĩa ũroganaga, ndimakagio nĩ mũndũ ũrĩa ũninanaga tondũ ũragaga mwĩrĩ ũyũ, na ti kuga atĩ muoyo wake nĩ special atĩ ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũkua nĩ agakĩria ndagĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ kũrĩ ũthamaki wĩ magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano nginya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩo mareyũnũhithia. Nĩ tũgũthoma haha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 18. Bwana asifiwe sana. Habakuku 2:18. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ atĩ nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ rũthingo-inĩ. Ihiga rĩkanĩrĩra rĩaria ũhoro ũcio rĩrĩ rũthingo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio
urio hau wakaneirio na meteri engi muratho githi ti meiterero ndugecirie nduri Biblia-ini. Bwana asifiwe sana. Miratho ona we yanirire ona ithuire ai turi akuiywo twarathirwo Ngai wa Isiraeli na miti ya twarathire Ngai wa Isiraeli na miti ya kuiya twarathire Ngai wa Isiraeli makanitha maingi gutiri kanitha utangirutwo ihiga ria muragani makanitha maingi gutiri kanitha utangirutwo muthanga wa muici mbeca cia thirikari na mbeca cia county. Bwana asifiwe sana. Meiterero muratho niguo mwitaga muratho. Bwana asifiwe sana. Ona dio hivyo na ithurio haha na tutulete tumuhumbirite riwa. Haleluya. No ni ihinda ria kurekania. Tondu guo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Na gutire hindi kiugo kia Ngai gigucenjia na kana kigaruruke. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ona aria mari riu ndagika-ini ino na ithaa riri ho-ini wa mihianano ni tondu wa kugitirithia ite ciao cio nene ihinda no rigukinya na matiethie 2 Timothy 3 nuthu ya ihinda ndethira nuthu ya ndagika ndethira andu matakuranite hinya na roho wa Ngai na roho mutheru wa Ngai uria araruta wira. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo no wakite mucii waku handu hatugiru muno handu hatugiru we wina haro tondu ruo rutire handu rutegukinya rwakorwo ni muraika wa Ngai unyitite bakuri na akaruta igongona kigongona-ini na rigetikirika rietikirika na waraika aria angi makoya macoro mamagambie wa mbere agambia huho mbura ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Mathina makambiriria. Nitwanyitanira andu a Ngai turi hamwe kana nituriirwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 12 uigue nanga ne buku ino ni thaka muno kana tukumithoma yothe. Haya he kai mundu uria wakithagia itura ageitithagia thakame ona akaruguria gituro kiu agekanaga uru ari na haroi. Andu aria meriragiria gwakithia matura mageitithagia thakame kai mari na haroi. Andu aria meciragia gwathana mageitithagia thakame makininaga andu aria mari hinya matura-ini kai mari na haroi. Ona angi moragithitie matikorwo matuikite mutwe. Bwana asifiwe sana. Ona angi magerithetio ngero mahua matikorwo magwatete mbirira tondu mwene wira ni ekuruta wira uyu ndagika na nuthu. Bwana asifiwe sana. Oguo niguo marakara ma Ngai maiyurireire na huhia macoro ti mundu wina mwiri na thakame tondu korwo ni nie ndirahua coro ingiri muohe njuge ni ndanirira muthamaki njuge oni ndoiga ni muragani uyu ndoiga ni muici njirwo heane evidence no muraika wa Ngai ni gutia Ngai uria wi iguru muno tondu ndoragio kiuria ni mundu tondu ni muraika wa Ngai agioka kunina na ndirakwiririe kuninana na njira ya riri gutari mundu uguthie igoti-ini. Tariu muthamaki witu Kibaki the late riria ekire accident atanoya uongozi akiunika kuguru ndereba ucio nire thina muingi muno ona ndronire handu akiuga ni hindi ndoimira na ti mundu wendaga mitino no mitino ni yathagiririo ni ngoma igokeke hocia hari mundu niwe ugucirithio. Ngai ni egutwehereria macira macio mothe riu ni araika Ngai megukorwo makiruta wira cira utegukomera mundu. Undu ucio niguo uratuma ndie Ngai uyu muno na ngoce Ngai wa Isiraeli muno na mundu uria na matu ma kuigua na meciria mundu taturagwo ni gwiciria ecirie
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kai mũndũ ũrĩa wakithagia itũũra agĩitithagia thakame ona akarugũria gĩtũũro kĩu agĩkanaga ũũru arĩ na haro-ĩ. Gĩkĩ ũrenda kũ-launch o ũkĩgeraga andũ ngero o ũgĩkaga ũũru kaĩ ũrĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrugũria nĩ gwĩka atĩa githĩ ti launch? Kwĩna iheo ũrenda kũ-launch kũrugũria. Nĩ kũrĩa marugũragia CD, kũrĩa marugũragia iheo ciao cia ũhunjia. No ũrarugũria kĩheo kĩa ũhunjia ũgĩkanaga ũũru kaĩ wĩna haro-ĩ. Ũrarugũria kĩheo kĩa ũini ũgĩkanaga ũũru kaĩ wĩna haro-ĩ. Ũrarugũria kĩheo gĩa thamaki o ũgĩkanaga ũũru ũgĩitithagia thakame kaĩ wĩna haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrarugũria kĩheo gĩaku kĩa ũrutani. Bwana asifiwe sana. O ũkĩgeranaga ngero kaĩ wĩna haro-ĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũthome tu kamũra-inĩ ga 13. Atĩrĩrĩ, githĩ ũhoro ũyũ ndumĩte he Jehova mũnene wa ita wa atĩ andũ marutage wĩra wa kũya kũmundia mwaki, onacio ndũrĩrĩ ciĩnogie cione o maũndũ ma tũhũ. Kamũra-inĩ ka 14. Nĩ gũkorwo thĩ nĩ ĩkaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova, o ta ũrĩa maĩ maiyũraga iria-inĩ makarĩhuba. Ĩno thĩ nĩ kũiyũra ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova ũrĩa ũtariĩ, tũkĩendaga na tũtekwenda. Gũtirĩ mũthamaki wĩ hinya gũkĩra kiugo gĩkĩ. Gũtirĩ mũthamaki ũrĩa ũtorania gũkĩra kiugo gĩkĩ kĩa mũthamaki wa thamaki. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 15, no nĩ tũkũrũga rĩu tũingĩre harĩa 18. Kaĩ mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na mathũgũta ta ekũmũnyuithia marũrũ o nginya arĩo nĩgetha eyonere ũrĩa amũconorithĩtie arĩ na haro-ĩ. Ta rĩu andũ marakara marĩa menamo nĩ marakara maingĩ, na andũ mangĩona ha kũninana maninana. Ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ mangĩona ha kũherithanĩria maherithanĩria kaĩ marĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra ũrĩa ũngĩ na mathũgũta akamũringithia rũthingo nĩ mang'ũrĩ kaĩ arĩ na haro-ĩ. Ta nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩguthũkĩra oige nĩ ũyũ we nĩ ũragiria magongona makwa magacĩra ngũthithie rũthingo kaĩ arĩ na haro-ĩ. Kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa na thĩinĩ wa mũtumia wakwa. Ona rĩrĩ kaĩ ona mũndũ ũrĩa ũĩ mũrĩithi mũrangeria angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra kaĩ arĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Hallelujah. Nĩ ndĩrona ibuku rĩu ithaka na rĩrĩega tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona tũgĩkinyaga harĩa tũkwendaga gũkinya 18-rĩ, tareke tũthiĩ na mbere o tũhĩtũkĩire ũguo tondũ he harĩa hegũkũhutia. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Werĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa gũconorithio ithenya rĩa riri wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo gĩkunde o nawe ũcoke waũrwo. Haha-rĩ tathikĩrĩria rĩngĩ. Werĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa gũconorithio. We ũkuĩte ũhoro wa gũconorithio. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩkombe we ũiyũirwo nĩ ũhoro wa gũconorithio ithenya rĩa riri ũrĩa wendete. Bwana asifiwe sana. Ũrona ta wĩnaguo na to gũkinyĩrĩire no ndũgũkinyĩrĩire. Kĩrĩa ũkuĩte nĩ riri wa gũgũconorithia, na ithenya rĩa riri nĩ gũconorithio na nĩ ũgwati.
Bwana asifiwe sana. Uria wendete gwikirirwo ithenya ria riri wa uria wendete gwikirirwo ni guconorithio. Kwaja mandiko makoiga atiriri, tarekei haha tu ona no utheke gikundio nawe ucoke waurwo. Bwana asifiwe sana. Ucoke waurwo nguo uconorithio, tondu gikombe kiria gi guoko kwa urio kwa Jehova nikiguritwo dikoitetie gikerekerio hariwe. Naguo riri waku wa uria wendete gwikirirwo ni ugaconorithio iconorithia inene muno. Kuri andu meguconorithio meciritie ni magacira, kuri andu magaconorithio meciritie ni magacira, na ni iconorithio inene muno. Ngai ni atuiguirire tha tutikanae guconorithio. Bwana asifiwe sana. Na nigucokera kamraini kau ga 16 tuthome kahora. Tucoke kamraini ga 16 tuthome kahora. Ndona andu makiuga network ni irarehe thina. Haya, tuthi kahora riu. Habakuku 2 kamraini ga 16. Weri uyuritwo ni uhoro wa guconorithio ithenya ria riri wa uria wendete gwikirirwo. Ithe ndwakimenya uria wendete gwikirirwo, no uhoro uria ukuyurite ni uhoro wa guconorithio. Bwana asifiwe sana. Jokera ringi. Weri uyuritwo na uhoro wa guconorithio ithenya ria riri wa uria wendete gwikirirwo. Nijo ni wendete gwikirirwo muno, no kiria gi thiini waku ni uhoro wa guconorithio. Haya, ukerwo gikunde onawe ucoke waurwo nguo uconorithio. O uria wanaconorithia andu no uria wanegerithia andu ngero, onawe ukerwo kunde rita riaku. Network ino kuria gatamirore nigetha tutigacokere horo uyu muno. Saitani kuri maundu atendaga andu a Ngai maigue. Saitani kuri maundu atendaga andu mahithuririo. Ngai witu ni mwihokeku. Ukerwo gikundio nawe ucoke waurwo nguo uconorithio. No raconorithio niki? Tondu gikombe kiria gi guoko kwa Jehova kwa urio Jehova nikiguritwo gikerekerio hariwe. Naguo riri waku wa uria wendete gwikirirwo ni ugaconorithio iconorithia inene muno. Riri waku uria wendete guconorithio no uria wendete gwikirirwo ni guconorithio gaconorithio nguo nene, ni guconorithio gaconorithio na njira nene muno, iconorithia inene muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ona ni na niguo ni ndi studio ri gukwire na thina ni rathiururuka muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ni twanyitanira. Ngai witu ni ari tha na Ngai ni agutuiguirira tha. Ngai agituteithia gucokera hano no turicokera. Ni undu ri thiini wa 17 Habakuku 2:17 ni undu ri maundu maria mekitwo Lebanon ma uhinya ni magagucokerera makuhufe na uguoyohio ni undu wa uria waninithirie nyamu onacio ona undu wa thakame ya andu aria wanaitithia ona undu wa maundu ma uhinya maria waneka mabururi-ini ona matũũra-ini ona ugika aria othe mamatũũraga. Ngucokerere hau hihi network ndigakwa ndiragukinyirira wega. Takia ngucokerere ringi kamraini ga 17 ni undu ri maundu maria mekitwo Lebanon
mauhinya nĩ magagucokerera. Nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo bũrũri-inĩ ma ũhinya, mũndũ akoigania ndingĩhutĩkana no nginya njĩke ona nona maũndũ ma ũhinya. Ngai nĩaroka gũconorithia maũndũ macio ma ũhinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maiyaga na matiũrio na matinyitwo, tondũ nĩ andũ metagwo untouchable. Maũndũ ma ũhinya mekaga, ihinda rĩa gũconorithio nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ magagũcokerera. Na rĩrĩ, na ũguoyohio nĩ ũndũ wa ũrĩa waninithirie nyamũ o nacio. We wendetio kendia nginya mĩtitũ ya nyamũ. He hĩndĩ ndathomire kiugo gĩkĩ, hĩndĩ njogu citũ ciendagio, ciaruta gũkũ na ndege igatwarwo Ngakũ. Ngwĩciria ciagĩthiĩ thibitarĩ, ngwĩciria nĩ ciacokire. Bwana asifiwe sana. Mwendia nginya nyamũ. Haya. Bwana asifiwe sana. Waninithirie nyamũ o nacio, na ũndũ wa thakame ya andũ arĩa wanaitithia, ona ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa waneka mabũrũri-inĩ. Mabũrũri-inĩ maingĩ, tondũ wĩna hinya wa kũhatĩrĩria mabũrũri maya mangĩ manyinyi, wĩna hinya wa kũhũthĩrĩria matũũra, ona to mabũrũri. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona matũũra-inĩ, ona ũgĩka arĩa othe mamatũũraga, ũgĩka maũndũ moru arĩa othe matũũraga matũũra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue Komanithia 18. Mũhianano wa gwacũhio rĩ, wĩ kĩguni gĩakĩ atĩ mũthondeki enogie akĩwacũhia? Mũhianano wa gwacũhio rĩ, wĩna kĩguni gĩakĩ atĩ mũthondeki enogie akĩwacũhia? Onaguo mũhianano wa gũtwekio wĩ bata ũrĩkũ? O ũrĩa ũtũmaga andũ maheneke atĩ mũturi awĩhoke, arĩa maraũtura mawĩhoke, na athondeke mĩhianano ĩtaragia. Mĩhianano ĩyo ĩroimagara ũgathiĩ gwetha rĩ, na ndĩaragia rĩ, ĩna kĩguni gĩakĩ? Magongona maya ũrathiĩ kũruta rĩ, nĩgetha ũgathamaka kana nĩgetha ũgathana rĩ, kana nĩgetha ũkahota gũtuĩka wĩna hinya mabũrũri mothe, nginya mabũrũri marĩa manyinyi me rungu rwaku rĩ, na we ũkĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri-inĩ wa Uganda, bũrũri-inĩ wa TZ, ũgatuĩka nĩ ũrahatĩrĩria nginya matũũra maku rĩ, nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano rĩ, wĩna ũguni ũrĩkũ mĩhianano-inĩ ĩyo? Andũ magakorwo tiwe metigĩrĩte nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ thĩinĩ waku metigĩrĩte, nĩ maroho marĩa me thĩinĩ waku metigĩrĩte, na metuaga mũraika wa ũtheri, metuaga mũraika mũhonoku. Ũkahenia andũ na njĩra ya ũngai no ndũrĩ Ngai-inĩ, ũkahenia andũ na njĩra ya ũtugi wa Ngai no ndũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ mĩhianano ya gũtweketio, ĩkahurunjĩrwo moko-inĩ maku, andũ magagwĩtigĩra mũno, na makona weta wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ nĩ wagweta basi ya Bible, mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai. Thĩinĩ wa Johana 14, ĩyo andũ aingĩ nĩ moĩ, mũtigatangĩke ngoro tondũ nĩ mwĩhokete Ngai, na niĩ mwĩhoke, nyũmba ya wakwa ĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Andũ makona ũyũ wa Bible yothe, no nĩ mĩhianano ya gũtwekio, ĩtweketio thĩinĩ waku, ĩkeyaũra nguo, ĩkehumba nguo ya ũndaimono, ĩgacoka ĩkehanania na mũraika wa ũtheri. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũhianano wa gwacũhio rĩ, wĩ kĩguni gĩakĩ? Ona mũthondeki rĩ, enogagia kĩwacũhia wake? Onaguo mũhianano wa gũtwekio rĩ, ũkĩrĩ na bata ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũmenyaga andũ aingĩ ti andũ moimaga thutha,
nĩ maroho moimaga thutha. Andũ aingĩ ti andũ moimaga thutha. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo araika mehokeirwo macoro magambia ukaigua nĩ gwekĩka kĩũndũ. Magambia rĩngĩ mũraika wa kerĩ akagambia gũgekĩka ũndũ. Mũraika wa gatatũ akagambia gũgekĩka ũndũ. Na andũ makoiga anga na hau anga nĩ haroge. Gatũra gaka ti kega. Mũraika wa mwaki arũgamire Sodom na Gomora. Mwaki ũgĩakana na ũbiriti. Mũraika wa maaĩ akĩrũgama hĩndĩ ya Nuhu. Maaĩ makĩihũra thĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ anana mahonokire. Ũyũ Ngai ti wa ithako. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Nĩguo marĩ anana arĩa mahonokire thĩinĩ wa thabina. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maũndũ macio wĩnyitĩire nĩ magũthira. Tiga kũguthũkagĩra andũ nĩgetha ũmagerithie ngero ũhotage gwathana. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gũkayakayio. Wamũkayakaia agakũng'ea. Wamũkayakaia agakũgũtha rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkamũguthũkĩra nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kaĩ mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na mathũgũta tekũmũnyuithia marũrũ o nginya arĩo nĩgetha eyonere ũrĩa amũconorithĩtie arĩ na haro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ tũratwarana na andũ a Ngai na nĩ tũranyitanĩra wega. Naguo mũhianano wa gwacũhio wĩ kĩguni gĩakĩ? Thĩno macoro makĩhuhwo, ĩno mĩhianano ya gwacũhio ndĩtigwo handwo nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ mamũrĩtwo rĩa mũra rĩa Ngai na matikuonekana na matikuonwo. Marethwo ũtukũ na mũthenya matikuonekana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndakwĩra ihiga rĩkanĩrĩra rĩ rũthingo-inĩ. Nĩguo maandĩko maroiga. Ihiga rĩanĩrĩre. Twathoma tũigua nginya na mĩitĩrĩro. Onayo yuge ona ithuĩ twarĩa kũiywo. Kũrĩragwo ũrĩa kanitha-rĩ. Haha nĩ harĩ kanitha. Mĩitĩrĩro yeherire. Mahiga manĩrĩire thimiti wanĩrĩire. Ngai witũ ndĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩra. Hallelujah. Ihinda rĩa kũnũha thĩ rĩho. Na ihinda rĩrĩ nĩ andũ mathaithe Ngai. Na ihinda rĩrĩ nĩ andũ memenya na mũndũ etaũkwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19. Tathikĩrĩria uge kamũra-inĩ ka 19 thĩinĩ wa Habakuku 2:19. Kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ arahũka arĩ na haro. We waragia na mĩtĩ, we waragia na mahiga, kaĩ wĩna haro? Anga indo ta icio ciarutana maũndũ atĩrĩrĩ nĩ kũhumbwo ihumbĩtwo igũrũ guothe na thahabu,
niyo mwetaga etagwo ki gold coated. Bwana asifiwe sana. Ona fedha na itire mihumo ya muoyo thiini wacio ona hanini. Kai mundu uria wiraga muti atiri ukira na wiraga nigetha eke atia muti uyu thi ukamurwirire kai ari na haroi ona kera ihiga ritaragia atiri arahuka kai mundu ucio ari na haroi. Ni mahiga maigana makoragwo moko-ini mandu makiuga niyo maramateithia magitara ndama. Ni mahiga maigana mekiragwo ciara cia andu makamehoka. Ameni na ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ni mahiga maigana mekiragwo moko-ini mandu ta mbangu na ngema makuaga tari migathi tene gutara ndama ici nigetha ndaingira haria hotaniro. Amen. Tiri undu ingika kai wina haroi no gakire ni nyandikite kiugo giki no gakiandikirwo kwa mbari ya Nding'uri ko kiandikirwo gwitu gitingirekererio. Bwana asifiwe sana tondu family itu ndiri handu yoikaine. Amen. Againdo ta icio ciaruta na maundu gutiri kindu ihiga riu ringi kuruta, gutiri kindu ihiga riu ringi kuririkania, gutiri kindu muti ucio ungi kuririkania. Mwathani arotuiguirira tha. Maya nimo marakara maria matumite raika moe macoro mahuhe na nituthomire nigugucokerera ringi. Bwana asifiwe sana. Umenye haria haro eroima haha hari Habakuku ni tondu wa waganu. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke haria hanini. Muraika uria wa mbere thiini wa kuguriria nyanya mugwanja uria wa mbere akigambia gugikigia na mbura ya mbembe na mwaki etukaine na thakame na ikirekerio thi iguru nayo thi gicunji gia ithatu ikihia ona miti nayo ikihia gicunji gia ithatu kiayo nayo nyeki iria njigu ikihia yothe. Bwana asifiwe sana. Muraika wa keri nake akigambia macoro maria moiru na ni uiguire macoro maya nigetha moyo magambie ni hari muraika uria uthurirwo oka rugama mbere ya kigongona-ini kia Jehova anengerwo gacuri nerwo akue ufumba muingaingi arugamite kigongona-ini nerwo ufumba ucio autukanie na mahoya ma andu aria amure na riria arautukania na mahoya ma andu aria amure kigongona-ini kia Ngai gacuri ni kauga kiambiriria kuma ndogo erorete matu-ini mwaki ugiakana kigongona-ini moko-ini ma muraika au itathi kigongona-ini arikia kuruta igongona riu araika acio angi othe makiguthukira. Bwana asifiwe sana. Macoro nigetha mamagambie tondu igongona ni rietikirika ria kunuha thi na ria kwihia thi nigetha andu marutwo na ruo ruria rukurekererio thi. Ngai witu ni mwihokeku na nikio tucokire thiini wa ibuku ria Habakuku 2:8 ona ndiona rucio tukamithoma yothe tondu Habakuku ni hari maundu maritu muno aritie tutaririkanaga kwira andu. Ngai witu ni mwihokeku na kaingi matithomagwo kanitha nigetha andu matikore kanitha na mamwe nĩ ta macio twathoma thiini wa Habakuku 2 tondu gutiri mundu ungienda kuigua ihiga riria iria gitwara kanitha ni rikanirira mbeca iria wa irio githio kigura thimiti cia kanitha nacio ndungienda kuigua thimiti ucio ni ukanirira mbeca iria wa irio githio kigura ibati
ria kanitha ria kugita kanitha ni wamenya bibi ni kuiya waire mbeca icio ndungenda kuigwa ni rikanirira macio maundu tutithomagira nigetha matikore kanitha maiyange marehange kanitha we tigo ko gwa Theophilus ruta wira uite thigino yaku wone haki yako ugocithie Ngai na thigino yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ thigino yaku nĩyo batarĩte. Na nĩ mũcerithĩirie icunjĩ cia 10. Nĩ mũkũnjĩra kana nĩ kũrĩhwo mũtarĩrĩhe inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Handũ ha ihiga rĩrĩ rĩanĩrĩre tuhete chance thĩ tondũ thĩ nĩritũhagia maũndũ ma mũndũ wa Ngai nĩgetha compromise. Ndũga compromise nondũ. Tothoma toigua thĩinĩ wa Habakuku nginya mĩitĩrĩro onayo nĩkeyaria. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ihiga rĩ rũthingo-inĩ riuge. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue muraika wa kerĩ kamũra-inĩ ga 8. Muraika wa kerĩ nake akĩgambia na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene. Kĩrĩma gĩkĩoywo gĩgĩikio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbara. Narĩo iria gĩcunjĩ gĩa 3 rĩgĩtuĩka thakame. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 9 nacio nyamũ iria ciarĩ thĩinĩ wa iria irĩ muoyo igĩkua gĩcunjĩ gĩa 3, ona marikabu gĩcunjĩ gĩacio gĩa 3 onacio ikĩanangĩka. Tarĩu marikabu iria irathondekwo rĩu ciĩtagwo meri, ciĩtagwo yacht. Okay? Tũnyamũ twa goro mũno tũgũragwo nĩ andũ anini. Ũkaigua ona nĩkandĩkagwo thogora gakerwo nĩ wona kayachi kau nĩ ka mũthuri wĩtagwo fulani fulani. Bwana asifiwe sana. Na ke mĩtũkĩ kahana rĩrĩ kahana mũkawa thĩinĩ na ke maĩ-inĩ no kena swimming pool thĩinĩ. Ũkero kau nĩ ka bilioni magana. Gĩcunjĩ gĩacio ithũkangio nĩ mwene ũhoti. Warora mbeca iria iraitĩrĩire ho kaigua to. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩtũranyitanĩra. Ũkonaga andũ othe nĩ marakũinamĩrĩra. To we nĩwe ũrahotire kũgũra yacht thĩinĩ wa bũrũri wa Arabu. Indo cia goro mũno. Meri nĩcio irerwo haha. Gĩcunjĩ gĩacio tondũ kwĩna magongona mararutĩrwo yachi-inĩ icio kũrĩa maria-inĩ. Ngai oke acithengie na aciharaganie. Na gũtiramakania ũhũthĩrĩte mbeca cigana ũgatigwo ng'ethetie. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndĩrarĩria nginya andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ ũtonga-inĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũkarigagwo ĩkayachi karĩa kũrĩa karathire kũ nĩ karang'auranĩrio nĩ maĩ karatũkanĩra maita merĩ. Githĩ nduonire ĩngĩ yetagwo Titanic kana yetagwo atĩa? Arĩa moĩ history mũmĩaki akiuga atĩ ona Ngai rĩ rĩu nĩcio tonga wa mwĩtĩo irorete kũharaganio. Na mũndũ ũrĩa matũma kũigua nĩ akĩigue na ndirĩ na roho wa ũiru tondũ ũiru nĩ wa Saitani na ndungataga Ngai wĩ muoyo. Nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra thĩ ĩno ĩrorete kũnũhũ. Maũndũ marĩa wĩhokete marorete gũthira. Bwana asifiwe sana. Ona kũu thĩinĩ wa yachi no kũrĩ nyũmba cia security ũgakoma kũu atĩ ndũngĩkinyĩrwo nĩ mũndũ. Kũndũ gũtũgĩru kaĩ wĩna haro ĩ. Tondũ rĩ handũ ũrabario Ngai wa ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia kana magarũrũke. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 10 nĩ ga 10 ga 11 ũigue thĩinĩ wa Habakuku 2 kamũra-inĩ ga 11
nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre riuge kũrĩa rĩiyĩtwo na kũrĩa rĩagũrĩtwo na mbeca irĩkũ na rĩo rĩakĩte kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ, onaguo mũratho ũrĩa ũrathaga nyũmba wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũratho ũrĩa ũrathaga nyũmba onaguo wanĩrĩre uge ihiga onawe nĩ kũiywo wairwo. Ona ithuĩ mĩtĩ ĩrĩa twatemagwo na gũkũ Kĩnarĩ twainũkagio tukũ tũkĩrehwo gũkũ kanitha, twekorire tũkĩgita kanitha, ona tũtieciragia tũka kũgita kanitha wa Ngai wa igũrũ. Na ũrĩa watũiyaga nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo rĩrĩ nĩ rĩkanĩrĩra ithuĩ, gũtirĩ iru rĩtegũturio na rĩtagaturio mbere ya Jehova. Na ritho rĩothe nĩ rĩkona mũrũ wa Ngai na kanua gothe nĩ gakoimbũra koige ti itherũ ũyũ nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki. Ihaki nĩrĩo rĩngenagia tondũ hau nĩho harĩkagĩrĩria, tondũ thĩ ĩno yendete mahaki gũkĩra mwene hinya. Thĩ ĩno yendete mbeca, ona ũngĩkona maũndũ magarũranagio nĩ mbeca, nĩ hinya wa mbeca, nĩ deal. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩendia bũrũri wa Kenya mbeca, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩendia itũũra rĩanyu mbeca, aigua nĩ ekũneo kĩndũ, we kaba neane itũũra teneo cia maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Marakara nĩ mũtino, ariũ na arĩ ithe witũ. Marakara nĩ ũgwati, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Marakara tigai, no gĩtiga marakara Ngai no atũiguĩrĩre tha. Na marakara ma Ngai nĩmo megũtũma ũndũ ũyũ ũhinge na ũkinye, tondũ nĩ tũrakarĩtie Ngai na tũkoima wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Take tobe tuheo rwĩmbo na nyambe-inĩ tũmaĩ tũtũ. Kuria tũtwĩkĩre rwĩmbo hau nyambe-inĩ tũmaĩ tũtũ. Nĩ ndaigua nĩ ndang'ara. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka ti ũrĩa wĩtagwo rũmena.
irikanira uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru magathukia maundu mundu akeyundu wauria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata ritwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Again, I got Kinyanira.
asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ message ici ngũthiaga through tondũ anga ũhoro wa ihiga nĩ wamakia andũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na gũtikĩrĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Ngai atwarane hamwe nawe, na Ngai atwarane hamwe nani. Ngai witũ akũgitĩre na agwĩke wega, na Ngai witũ akũririkane mũno, na Ngai witũ akũririkanĩre ciana ciaku, akũririkanĩre rũciaro rwaku, na Ngai witũ akũririkanĩre wĩra wa moko maku, biacara yaku, kũrĩa wandĩkĩtwo. Ngai akũgitĩre na akũhotanĩre. Ndũgatuĩke mũndũ wa kwaragia mũno, tuĩka mũndũ wa gweterera kũigua kuma kũrĩ Ngai. Na wathikĩrĩria kuma kũrĩ Mwathani, ũhotani wa Ngai witũ wonekana, nĩ ũgocithagia arĩa metagĩrĩra Ngai, na ũkagocithia Ngai. Twambe tũkinyie hau, tondũ rũciũ nĩ mũthenya ũngĩ, na nĩ mũthenya wa Friday. Nĩ tũkonana mũthenya wa rũciũ rũcinĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia kuma thaa 11 cia rũcinĩ no nginya thaa 1. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, na nĩ tũkũmenyerera uge wa Ngai witũ. Ngacokia ngatho nĩ inyuĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, inyuĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ, na inyuĩ mũtarĩ mwairio ngoro nĩ ithuĩ. Wee ũtarĩ wairio ngoro nĩ niĩ, Ngai akũrathime. Wee ũtarĩ wanoga nĩ niĩ, Ngai akũhotanĩre. Wee ũtarĩ waigua ta ũtarenda kũnyona, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wee ũtanogaga nĩ gũkũmũ, Ngai atwarane hamwe nawe. Wee ũtanogaga nĩ gũthikĩrĩria, Ngai witũ arokũrathima maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai reke ũtũigane. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu, ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu na ndĩ mwana mũnyinyi, makumbũra mawĩhia na mawaganu makwa, na makũregana na mehia ma thĩ ĩno na waganu wa thĩ ĩno. Ndagũthaitha ũhotithie gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, tondũ nĩwe wohanagĩra. Wee woherwo mehia maku, Ngai akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru aya metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao, na moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega no ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩao, na Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ mothe, nĩgetha magatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na ithuothe tuge ameni. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na inyuĩ na ĩrotũũra na inyuĩ, ĩroikara na ithuĩ na ĩrotũũra na ithuĩ, rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge ameni, ameni, ameni. Tuthiĩ na mbere na kũririkana mahoya maitũ ma mweri 2 mweri wa 9 awamani.
Riria mathina na moritu moimira muturire-ini witu nituiguaga tugitangika muno. Mahinda-ini ta macio twagirirwo tuhoyage tutegũtigithĩria na tumenyithagie Ngai maundu maria mothe twendaga, o ta uria ibuku ria Ngai thiini wa Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria na mucokagie ngatho maundu-ini mothe. Uguo niguo Ngai ekwenda kuma kuri inyuĩ aria mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ muthenya wa Friday tariki 4 mweri wa Novemba kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Turamwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria tugatongorio ni Bishop John Githire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Gukai tugoce Mwathani. Joya iguru ngende mufashanie wana ndirerera mutirima wakwa wana jarereria ona itari kuhe amo. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakunenehia mũno, twakwambararia mũno, twiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tucemanĩtie haha twarĩrie, tuigue uge waku, tuigue uge waku na tumuhe mabataro maitu tondu twahoya twi guku thi twitikitie na tutari na ucuke ngoro-ini niatuiguaga. Ririkana ni Friday ya tariki 4 mweri wa Novemba mwaka uyu wa 2022 kuria Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, kinya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩ ũthambagia, wĩ ũtheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.